ambaye labda namwombea Mungu baadaye miaka sijazo, sijui kama atakuwa gavana wangu, na tajriba yake ambaye anaielewa ndani ya bunge inakuja kwa hoja ya nidhamu. Don't respond to hoja ya nidhamu. Don't respond to noises. Bwana Spika, Mheshimiwa Wamalwa amesema kwamba ratiba ya demokrasia na tabia na kanuni za demokrasia ni kwamba kanuni zingefuatwa za demokrasia ni kwamba pande zote mbili zingeafikiana kwa usinduzi na kwa kutengeneza kamati itakayosimamia ratiba na biashara ya bunge. Tatizo kubwa Mheshimiwa ni kwamba wako kwa maruerue ya muungwana wao, wako kwa ukiritimba wao, wamefungwa minyororo na wakubwa wao, wakakataa wakasema kwamba hawatakuja kuapishwa, lakini wakajua kwamba sheria inafuatwa mkondo wake, wakata hapa kuapishwa. Jana wakasema kwamba hawatahudhuria bunge kwa sababu rais yuko hapa si halali. Wamegundua kwamba rais ni halali, yuko ndani ya mamlaka. Kwa hivyo mimi ninataka kuwaeleza, tatizo sio ndani ya bunge, tatizo hata sio mambo ya rais. Tatizo ni kwamba wana matatizo wenyewe, hawajaelewana nani atakuwa kiranja ya wachache ndani ya bunge. Kwa hivyo matatizo yao wasituletee sisi tuko tayari kuendelesha kazi yetu. Kwa hivyo nyinyi mwende matatue matatizo yenu, mkishamaliza muendelee. Na Mheshimiwa Spika, ya mwisho uwapatie hosia, kwa sababu wengi ni wachache. Iwapo hawataleta wale watakaowakilisha sheria na kanuni ya bunge, haisimami, tutaendelea na kazi. Na wao wajue kupitia kwetu sisi wengine, tukimuona nyoka, tukiona kamba tunaruka, sababu sisi tuliwahi umwa na nyoka, kichapo itawapata. Ukishachaguliwa hamujachaguliwa kweja kuabudu mtu, mumechaguliwa kuhudumia wananchi, na sisi wengine tunataka bunge iendelee. Kwa hivyo hoja ya nidhamu kwa wote walioko kwa upinzani ni kwamba hamutasimamisha ratiba ya bunge kwa matatizo yenu wenyewe. Asante. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I was still on the floor. I thought that was isn't it? Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, I'm concluding, Mr. Speaker. Let's get contributions in support or in opposition to the motion, so that we can move. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, of course I do support the constitution of the House Business Committee, and we do know that Mr. Speaker. Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, it's true the House Business Committee is very critical, and as we congratulate the honorable members who have been nominated on this committee, it is important, Mr. Speaker, the issue of absenteeism. I know we do have so much, and as a member of the House Business Committee, you need to be very committed. Having been a member, you know very well that House Business is the one that takes care of the daily operations of this House. And for those honorable members who have been nominated, it is indeed important that you must pay attention in terms of observing time, presence. Otherwise, if you're going to have a lot of absenteeism, it's going to affect the business of the House. There's a highly positive correlation between the operation of the House Business Committee and the entire House. I thank you, Mr. Speaker, and I do hope you're going to give us time to bring our names before we start the first sitting. I thank you and I support.
Member for Kamukunji. Thank you, Mr. Speaker. Asante sana Bwana Speaker. Kwanza nachukua fursa hii kuwapongeza wabunge wote ambao wamechaguliwa na wananchi. Na nataka kusema kwamba bunge ni nguzo muhimu katika uongozi wa nchi yetu. Lazima tushikilie hiyo kwa nguvu na tuhakikishe kwamba tunaiwakilisha umma. Order members, those withdrawing for whatever purposes, you still must observe the quorum. I just reminded you that we are not in the outfit called Bunge la Mwananchi. This is the National Assembly of the Republic. Proceed, Honorable Hassan. Bwana Speaker, nataka kuwapongeza wananchi. Keu nige karo kia buke murenya wa omothe na aikone ndo aigurira Kimuri ndina thuri twina seneta iruko akangata seneta wa Kura Murang'a mheshimiwa Jeremia Naukio ni mubuka Kura Ndaragwa ni seneta Kimani wa Matangi hii kwa njira nguhĩ tutanacokereria nete kurathi na mbere thiini wa bunge mheshimiwa muthenya omothe ni wa bunge ni ati kumana gĩikaro kĩa mbere thutha wa kwarĩrio nĩ mũnene wa bũrũri hwaĩ irana kũhingũrwo kwa bunge nĩ mũnene wa bũrũri na kĩrĩa kĩrĩho nĩ atĩ nĩ gũkoragwo na kamĩtĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩtagwo House Business Committee na kamĩtĩ ĩyo wĩra wayo nĩyo ĩgũcoka yuge maũndũ marĩa magũthiĩ na mbere bunge nĩyo yugaga gĩkĩ nĩkĩo tũkwamba kwarĩrĩria mbere ya kĩrĩa kĩngĩ na mbere ũndũ wothe bunge gĩikara thĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mbere agenda ya mbere ĩkoragwo ĩrĩ wa gũthondeka kamĩtĩ ĩrĩa ĩgũkiuga wĩra wa bunge ũcio wa kũrutwo atĩa ĩtagwo House Business Committee na nĩyo ĩrĩa ĩkoragwo na andũ arĩa makoragwo mena ũingĩ nĩ arĩa makoragwo marĩ kĩama kĩrĩa kĩna ũingĩ bunge na thĩinĩ wa Senate na thĩinĩ wa bunge nĩ Jubilee koguo na titaira ni numbers ni ati ni ithuĩ tũraheirwo mandate ya kũruta mawĩra macio mothe na tũkũmaruta kĩhinyio tũtarĩ na gũkorwo amwe na bills ikonde kwandĩkwo kana mũkwandĩko ona ile nĩ twĩ na bills itanyihĩire 14 cirekeire gũka bunge koguo harĩ na bata ũmũthĩ na rũciũ kana itigũka rũciũ no icigũka nĩ igũka na niho wĩra wa House Business Committee nĩ kuga igũka rĩ no rĩu ũndũ ũrĩa wĩho wa mbere nĩ atĩ marĩkia gwĩka ũguo ũrĩa magwĩka wa kerĩ nĩ kwarĩrĩria speech ya president na ya twauma hau tũingĩre horo wa bills no gatagatĩ-inĩ ga speech ona no gũgĩkĩrwo bills ya gĩkorwo kwĩna ciana inyuĩ mũrathiĩ senate hwainĩ nĩ tũgũthiĩ mũthenya wa mothe mũkwarĩria o mĩario ya mũthamaki tũgũkorwo tũkĩaria horo wa nĩ kawaida ya bunge president agĩũka ahingũre bunge na heane speech yake thikũ iria cirarũmĩrĩra ithatũ bunge ĩkoragwo ĩkĩaria ũhoro wa speech ĩyo nĩgetha maũndũ marĩa mothe moimanĩte na speech ĩyo angĩkorwo kwĩna maũndũ marĩa marahutirie maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere mĩbango ya bunge bũrũri ũtongoria maũndũ mau mothe makarĩrĩrio ndũkoragwo tu wa gũthoma speech ĩyo ũrĩa ĩrarĩ ũhoro ũcio rĩu ũthiĩ gũkĩaramagio maũndũ marĩa mothe araigire na marahutia maũndũ marĩkũ na marĩkũ na nĩguo mheshimiwa kuga gũthondeka kamĩtĩ ya House Business Committee kamĩtĩ ĩyo nĩyo ĩkoragwo hĩndĩ ciothe rĩu ĩgĩthondeka mũtaratara na wĩra wa bunge ihinda rĩu rĩa bunge yothe mĩaka ĩyo ĩtano angĩkorwo to ũmũthĩ House Business Committee ĩyo yoka yacemania ĩkoiga rũciũ tũkarĩrĩria maya mbirũ iria cigoka nĩ ici kamĩtĩ ici ciothe nĩ cigũthondekwo ta rĩu gwitũ mũthenya wa Thursday nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria tũthure mũndũ ũgwĩtwo deputy speaker thĩinĩ wa senate tucoke rĩu nĩtũkuona korona ithuĩ twagĩthondeka kamĩtĩ citũ iria cigĩtagwo imwe nĩ standing committees iria ingĩ nĩ standing committees ngwĩciria thaa ici twĩna 9 na ici ingĩ sessional ngwĩciria twĩna ta 6 koguo kamĩtĩ ici ciothe cikoragwo cigĩtongorio nĩ machairmen mothe rĩu tondũ ithuĩ Jubilee nĩ ithuĩ tũkĩrĩ na ũingĩ gũciĩta taĩra niĩ nĩngũthiĩ gũcaria gaturwa thĩinĩ wa kamĩtĩ ngorwo tondĩ kamĩtĩ mũno definitely no nginyagia ũthiĩ warie na andũ arĩa mwenao niĩ nĩngathiĩ kamĩtĩ-inĩ ĩtagwo ya barabara nĩgetha thiĩ njarie na andũ tondũ ngoretwo ndĩ kũu nĩgetha nĩgĩcaria gaturwa ũtongoria kamĩtĩ ya barabara ona kũrĩa kwĩna kabineti nene mũno thĩinĩ wa bunge nĩ gũkorwo hono nĩ wega kuongerera kaũndũ kangĩ kĩama kĩrĩ gũkinya hau tũkinyĩte ta Jubilee ona ũkĩendaga gwĩka campaign no nginya tũmenyerere tondũ nĩwona nĩ ũtuonirie namba haha
eno hormone na cia tutho mukaje taka nora dina tuma udu ya munene uti hadu mundu atayaragiriria ona no kampeni reka tutho ona ena namba ha cia tutho wa munene na ndakuona ithi tungithie tuge ati ni campaign tureka kuria ri tutua tu no tunganie tuothe koguo hario kaundu ka mutaratara wiho bakirwo na korwo ni uguo ri ndungigita andu joke maige na nyingire no nginya niguo ono guo na no gei weka campaign no munene na ngikiuga haha kwenda hathi uguo ri no nginya twetekere na tu eke tuthire tuone maoni ma aria tugaga nio ene kithiri gia Kimuri Facebook page Susi Murie hai Derito salimia hao viongozi na seneta wangu wa Matangi uria kure nete MCAs aria magwire aige ao nima transportire adu ni wega timu ici irekera Uhuru campaign manyitane nigetha mateithanie uria makagera adu acio uria mamarutire otherwise no tugakorwo na defaulters. Thank you. Fisher flash hey Derito ngeithiria kangata ni seneta wakwa ya murathime muno makiria marutithanagia wega muno kuciana wira arauga kudos wakiswa washira uragetheria tongoria cio riu ni ri aria ene ngari cia guthie Nyeri une athitanga ngari iria Nyeri last time ni ndonire andu gakundi magikinya stage magacoka tondu magogoro mari iguru muno ni kwari no kwaria ma hairdresser kumira andu ni momerete no akore gwitu mwana wa hairdresser kura kombaria no ndio bado no agwitu magitira go hairdresser rotoro shideraga ndiria ageni acio muno no mere ni ndetheka thuranagera kieni tondu ndiracenjetie kura ni dathiete guthurana last time no riu ndiathire guthura no ona riu ni ndathire na ona riu no ngathie. It's my right to vote, I believe so. Ona social wa ejo Ibrahim waiposhi hadito en Mike niko Kirinyaga lakini na Pigyang wauga kura tinako mimi nasema watu wa matatu wasiripishe bei kali kushida ni kauli tokotokea ile ndio cause la walifanya watu wengi warudi but for me nilienda kuvote habaro kijana mutahi leto dereti jaga gwitu mukoroine twahingire basio deriko igire nando anyumba 10 makiruta wera mwega muno wa kumiria ado no kwena kanegene uria marariro ne wagire aigwa no kwena kanegene mushothi uria meriro no wagire wena gitowero James Joroge waihora na thuria cia cino mwega toria senator Matangi ne kikira tumire MCAs akiabu mathie Mombasa instead of thinking about presidential votes are these people the same people to the president ate iron na jona ushoketo kwa tu kate MCC akwanyu ona muthamaki matoika ni ushokete ini meme ago Mombasa induction ndio munene arahanga kura ndosogyo ate mena inyara ndosogyo ono mwe ate aina ate derareja ezma heshima muri horo iraja baishio cia rorere ate mekire kiofio gutigirira ate aria mataumerire hede iyo ege na makoimera othe ku maturaine na ibyo goko Nairobi tukuje shati moko twere kura MCA mahugure no wajiro from Pumwani tunarige joki wa Githurai 45 dege muno ndo wa mawoni maku kama huku Makikuyu nige tuena mso kutoka Embu can you vote from where you are to the president onakoro woire kura kodo koki nige nekiunya to korim nige waidra kumabusia nenda gibono matwale kile Simon wa madhari high Inooro TV. I support the idea by Murang'a Senator, but if you don't pay matatu, why don't you give us number of phone to send SMSs for confirmation before the arrangements for the transport? Mugoni tuena adoage kumale muru dongo kumare muru hi Kimuri. I'm Joyce and personally reside in Machakos, but I'm from Nyandarua. I lost my ID and replaced it at Huduma Center, but I took
it took way too long, and by the time I got it, the exercise Kura ilikuwa imeisha. How can I be helped again? I know like 3 people who did not vote. Reason being they did not have besha shauri Kura Nyandarua. How do we deal with that? Hai Mr. Ihora iragania aku metie ifade iria ciumite na iria ciumite na cianero makanitha-ini nigetha ene mamenyeke na mahote gukinyerwo nicio cio ni Agnes kuma ikino wabere ntohoro cio tukugweta wa andu ndigucema ndiete retreat na wena we senator wonirete tondu na muthuriti disho Nesika, what did I give you? I don't know. Mushana mavage, mushana mavage. Na mahirwa na makivaga mfanga wa hideo. Seneta mwana kio wirosho seneta noka Kura malafu dhudaini. Watu kama hoteli ya kakomi. Na bino gweterera madafu mao dinge peti ya kuona ira mana hoteli. No nikigusha mavage tembereini. Kuna mego di ka induction. Na uhoro moda makigusho kile wedoro nisho tido hale. No ginyege moke make campaign. Atede udogi. Yeah. They have to come. No ginyege moke make campaign. Atede utora kaidu. Ndio na kwa ni ndio campaign ile jigdo ta alamara ka campaign ya county le utani ida brevia campaign gosi via September ama kwa roho tu ni yeye unatolia huko tukeruta wero era kile hakikishe leo leke wero amunene to leke wero amunene kata mama kero majira be point ya leho ya kata mono ifade kuna tunaona kama afisi very important kina ifade ni unapata mono makiria todo ugithi wa visi ya registrar bini wa counties kana sub counties dogetekia uraje gakora kihuba kaivade cigano cigano ifade kile ni cia duna wathi warora kana wall ya registrar isi iva de ne marokete guci apply kihire-ini giki ugakora te ni mane andu mefuo ni andu moikaine na ni andu metite ibade icio ona hindi no registration yeho na koguo idea yareho ni mwiroreri ucio waiga ni itwarwo no ngone makanitha-ini mawine ngero manyi ndagite cine ngero binya masub chief mundu agathie tore ni reke agathie akiuga ni njuyo akamanengere nigetha ndocio mathi maikie kura tondu andu aingi aria matathire guikia kura ni uhoro ucio wigi ibade gwiciria uhoro wa aria megukiaragia uhoro wa mbeca tondu matiari na fare hau ni gututeithia nigetha twire mugicagerera ibade tuge atiriri ni kibande ndukoya nima kwa kwina ndaitira mundu registrar kijira ati rigi ukapuraira kura Nyandarua uhoro ibade ukona nda gucoka kura ukapuraira ni tuguteithia na tukunyita maundu macio mothe no wega niguo tutikongerera gacaga-ini iria irikuo ya andu makuga matigwa korwo githurano-ini na aria angi na mehe itumi ni ati tigagorirwo na ndigwiciria ni ngukorwo itahititie ri ni ati gutiroithio kura ringi gwa ikorwo kibande nduoire na ndwari na kura ona woya ndukuthie guceria kura riu ihinda-ini gaka umenye muri mwaya tugikorwo turi na keha ati ndugukorwo gituteithĩrĩria mweri no giteithĩrĩria na gukinyiria na kumeria kuringĩrĩria aria angi maumire uria ungi ni ati aiko ni kibande giakiurite riu kiu ni ugwati tondu iyo ni kura iriho tondu wai na kura ngona ta mutaratara uria turaheirwo ni IEBC urauga ati andu magathie kurwa register hana no ndinona tarahingũrirwo mweke wa andu kuoya kura ĩngĩ njerũ gutina kura ĩngĩ iroithio no yakugweta ũguo ti tondu ũndũ ũngĩ no niguo andu no makue ngoro mundu arutire wĩra mũnene nĩ ũndũ wa wendo ũcio nĩ gũtheria tene nĩ tũringĩrĩrie wakorwo nĩ maituguo nĩ mamaguo mũndũ mũrwaru wĩ hau warĩ na kĩbande na nĩ awete kura nĩ tũmũringĩrĩrie angĩkorwo ndwete nĩ tũrakenio nĩ kĩo gĩaku no nĩ tũgũkĩrũmĩrĩra tuone nĩ atĩa kwagĩrĩire mũkĩrĩkanaga twĩna ndukũ 30 na ithatũ tugata mbere ya gĩthurano twathane ũhoro wa kũhanda mĩtĩ andũ arĩa twĩtaga hantu meraga ũrĩa wethe kũndũ gwa kũhanda mĩtĩ igana nĩngoka kuona na kĩũria ũtanacokia ĩkendĩkia mĩtĩ igana twathane ũhoro wa kũhoya bũrũri kũhoera rĩu tugana commitment to peace ũkahoya senator twende kuwe na mũkĩhoya rĩ mũtikaingĩria ithako
kuna mwetu onaga mena ithako inene muno na aikoro ndui kuhoya tiga hena andu tuonaga mari na ithako inene niguo muingi nawe ikuhoragira mundu wina ithako ikumwikira hinya ringi ni ithako ena uhoro wa mahoya uhoro wa Ngai ti uhoro wa ithe watu korwo ndundu wagire gwika tondu no ndundu wa gwika ri ukawikira hau ona kirikane ukiuga Ngai ndanyururagio tutigathie guthaka na mahoya tutigathie guthaka uhoro wa Ngai ni kuona andu mwe tugicaria kura tugikira uhoro wa guthaka na uhoro wa Ngai ithako riu nario no riuke gututhenia ta bururi urenda kuga kuma Kimuri-ini wakorwo ndui kuhoya tiga na onaguo mwingi rimwe ni ukoragwo uri wa ithako ati kuhoragira mundu ruhi akinyururia Ngai na handu horu muno ningi tukwenda kuga korwo woire kura yaku na ID yo ni ukahũthĩra gwikia kura aikorwo woire na passport yo ni ukatumira ituweka kuga ngiria wahũthĩrire nigio ukahũthĩra nikio na ningi kwenda kurukura gukora na andu aingi muno no ukora kwa gari management utahara garden estate primary line yari mwenene no watonya kuria police station cia riko mena ithatu wakora ona ringi hatire mundu no kiraini kiumire hau ndeni hakuhi kilometero kira review gya gwika atia na police station ego no gukorwo ina maximum ya andu 700 ni kuga na management ya andu aria mara thini wa assembly aria oithia ala mesariria andu ukagira isi yake do he maundu metagete differentiate a polling center area tuge a primary school na concept ino riu yoke ya stream you understand stream ni a polling center ino ri andu maikirie kura handu haigana ruga kwa polling center kwa muhuano hene na tuge primary tago tuge Murang'a primary kana Vithuramji ni polling center inyuma no kwina stream na riu thiko ici nicio ciĩtagwo also polling center andu acio othe mabangĩte raini kũingĩra thĩinĩ wa primary andu ta tuge 1,000 no waingĩra harĩa rĩ matigũthi handũ hamwe ũmwe gũthi stream A ũngĩ B ũngĩ C koguo rĩ ũgakora kwa mũhuano stream ta C ndĩrĩ na andũ ũgakora stream ta D ndĩrĩ na andũ othe makimanĩire A makinya hau uguo habe niho maucokamĩrwo hihi weri stream ng'ania stream ng'ania nigetha hii ko increase efficiency kone ni IBC yagire advice ikiatiriri yabe ikoro na polling center ile sina kuingirira kundu kuingi ti andu magabanga ukainka mu kuingia polling center na nikiona telekom wala tawitu tonijia iwe Murang'a town he polling center ta Murang'a municipal hall yo nani kujikagiria kura kagiri andu maigagira o handu o here peke yake no primary school ege how next ta Vithuramji kuria ndathomagira iyo na ikorona migirire migege magifanga wegega na andu metagwo primary school na IBC ko imo innovative nigetha andu maigire no na kiuria na die kira shokio na nega twiri atu wewe point ino mheshimiwa wale unyitero hau gusia ogo kuga delito ni management ya polling center management when wa heo o manage that center o manage ona jiragira tondu tari hinde gwike kura ni ndatwarite mutumia wa kuwikia kura aikagiri handu hetagwo rironi agithiri wikia kura ri tugitonya thini wa primary school urathi ugakora mama nijite wega koguo stream ciothe andu maroka magathi mabangite raini o stream ine yao kuringana na initial yaku ya rito ria kuhera urathi gwika ate aikonta kore ni jikagiria handu hetagwo Kiviku primary ona wakinya mwana muraini ogo yaku ni area mugathi mukara muraini haria koguo ugathi gukora efficiency iguru muno eno twenda ku insist ati no harina issue hawira umra a very important thing to ne waigwa training ya returning officers kura Murang'a ni irarekania na training officers yaria mari Kiambu na Nyandarua tondu Nyandarua kuria tuikagirio na kwa bangitwo ati mundu akiingira haria gutikira ini kiu kiraihu
wamenye korwa K kirathi gyaku gya K wamenye korwa J kirathi gyaku kya J koguo hari na bata wa IBC ikona harmonized approach gutikagye kiraini kia andu makirite 700 atogigirigire gukorwo tondu system yo yahuthiri kire kia mbuno tomionie Nyandarua gutikagye kundu andu maguthie manoge ni kuona raini yo kuria na hari handu hangi guthiaga andu acio 700 o kirathi kiri tondu 700 niguo mundu aikie kura na ihenya na thio ngere kone uria au no tukoda consist taru no nda identify ta hudagweta agare next primary kure kukuna makire makura 10,000 registered voter 10,000 na ningino wega tukirone IBC kana andu nimeko korome na thiko mugwanja niki cia kwirora marire no ari mara ya ni muthenya umwe na muthenya iri mweri 10 I think it is now muthenya igiri mamanage gutigirira muhoro wa mundu uikaraga taudona andu maikaraga kido mathaa tamana tondu kiraini kiumite haha ni kiraihu muno na watonya kure thiini kuna polling station kuna stream imwe ndikushira kwa polling station no polling station no center do ni sio center no dukuru leo tukoda management eo mura na jerere no hakioria mutemwe hemodo wa ebuori atiri agikoro ekuraihu na thi avoid oharia wikia tondu no githone gya presidency na ni wega andu tumatore tondu andu acio nio nimurathi gakora kuna rejected vote kana spoiled vote na nimo ni ile igiha ona gukira ici tuna thina nona ko neke tu explain mundu toshi andu tumwire asha webu kura yaku igithumo no mwakothie no mwere haria wathuraniire mweri nyanya hau noho niko ugathie uthurane na ni point I think ndikana muthenya ugirugita kindu gitagwo voter education tondu iyo ningi ni ratuma tutakura muno toguo mwecimu auga andu aria maraikia kura ile ithanduku riu aria maraikia kura handu horu muno igiko Ngai ateithia andu agwitu tukorwo twina kura icio na tukorwo twi mbere gukira andu aria angi ndogo uguo nigetha hihi twicirie kana mundu to guthoma kana na akorwo kiasistwo na tukama insistira ikondo issue uri kuma kafaweti uteithie nigetha andu aitu mahote gwikia wa mwisho kurigana reactions issue no the key main problem andu aingi maragweta transport ni movement so meaning if aria twi thiini wa utongoria reke tumenye tungideploy more resources na transportation waku tungihota kumenya ona uguo kugaga uhoro wa misafara hihi tutigikira muno ri iyo ni make sense na njira ĩngĩ creative ĩrĩkũreha morĩrĩ koguo hihi tuge andũ a gũthiĩ misafara rĩ tũtangĩra tũthendi tũtũ ku-identify andũ tuge kwa mũgano ta gwitũ Mũrang'a ngari iria ciuma Nairobi gũthiĩ Mũrang'a tũciĩtaga MTN kana ingĩ ciĩtagwo another sacco tondũ nĩ nyingĩ tũtangĩikara thĩ tũtumenye tũgĩta andũ acio tũma-engage rĩu twĩkĩre more emphasis na transportation gũkĩra hiyo na gũthiĩ mara maitũ mathĩte mũno ukurehete warehe na ndona nuragere gutwara ho ni henya ngetha tuthie ndungi mweru ri no area ya guikia kura na utari wacio na efficiency ni undu wa bata muno na taru ithuĩ tũrĩ ithuothe tondu ni tũrũga gũcirana mũnene ithuothe tũraigire tũgũkorwo twĩ ma agents ithuothe mũtongoria mũnene murenda kũrĩhwo tũtikarĩhwo rĩu niĩ ta ngakorwo ndĩ agent niĩ nĩ chuzĩte kũrĩa ngathiĩ na gũkũ Machakos ngakorwo ndĩ agent kũu ndũgamĩrĩire kũu na arĩa angĩ mathiĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ tofauti handũ hau kana Kiambu tukĩrĩ na andũ aingĩ MC ithuothe arĩa me kũu na andũ arĩa angĩ ithuĩ kũrĩa nona gũkũ gwatuĩka kura cigathiĩ ciraiyagwo ithuĩ tũgathiĩ nginya kũu na ngwĩciria ũndũ ũmwe ũgwĩka haha thĩinĩ wa Kimuri nĩ gwĩta nginya andũ aitũ na gũkorwo wĩna wĩtani nene mũno nĩgetha nginya tũkorwo twĩna volunteers mwaga gwĩtĩka tũkorwo twĩna volunteers nĩgetha rĩrĩ ndĩritũ nĩ kuona tarũ kĩndũ gĩkĩ kĩrarehirwo nĩ NASA gĩa gũthiĩ gũkanjithia gĩthurano kĩa mũnene mekĩte maũndũ makusudi o enyewe magũthũkia gĩthurano twagĩrĩire gũkorwo rĩu twĩna volunteers angĩkorwo we nĩ ũraigua ũrĩa tũraria na rũthiomi rũrũ na ũikaraga Mombatha ũgakorwo wĩ volunteer wa gũthiĩ kũrũgamĩrĩra gĩthurano matikanae gũcokera ũrĩa marekire angĩkorwo ũikaraga Kwale na nĩ ũraigua ũrĩa tũraiga ũgakorwo wĩ volunteer abari gũrũgame o hau era kaũndũ ngwendaga kũrehe tondũ na kũrĩa kaũndũ ona ta mwathita ndoria atĩrĩrĩ resources na effort maita maingĩ harĩ president nĩ twari ũhoro wa rũgongo rũrũ tondũ ngwendaga gũcoka hau nĩho ngwendaga gũcoka nĩguo ũnjokerie rĩ
Dako datara hare county the core counties ile doto ali horwa Mero Tarakanidi Ebu Nyeri Nyandarua Kirinyaga Murang'a Kiambu West Pokot hichi dago na kula mokenda tu rumunane erga Marakwet Nandi Baringo Laikipia Nakuru Kericho Bomet Mandera Wajir and Marsabit ukitoka ina karatasi muhete karatasi Inooro ina kanibu tuwape oreha umune kule kada ya kuria utukaga data is very important ogrona swing swing kusiare Kwale Tana River Lamu Garissa Isiolo Turkana Samburu Trans Nzoia Narok Kajiado Kisii Nyamira Nairobi City ogrona president wa mwene ari na kura 1.8 million mwaba mwenyetu yokuo Raila Odinga aina 1.9 iyo tuwa swing county haya iyo mwanyita no deda mwikana mukirikanaga iria cia tugo na milioni iria ciurite ndo matauga katugirere target counties ni wale horo Mombasa Kilifi Taita Taveta Kitui Machakos Makueni Bungoma Busia Migori ere target ni kugaterere buku ni kumungeraniro ita strong vote yao president ali na kura giri magana matano ma 387 mugore wa mungeraniro aina 2.359 million haudu wana kubu kure hari county shode ati president ekrite effort yore ana kura giri magana matano ma 387 aurikana ina chotoga tia tu ni kidola mataumelile no million yemwe nisha kuna pata ni morona dagari yoshora red counties Kakamega Vihiga Oma Mbezi ya Kisumu Naziona red ni kuwate na Jubilee ni yare red au ni wajokola Kakamega Vihiga ndio kuri unao oso ya honore na wa mungadani no president ku wiki ile anakula giri na itadiri magana matano ma 39 ukichoka haha bere orona total seat governor senator na winner na repure ukora Jubilee ina 61.7% itishia senator mana issue mana 29 ya governor itishia senator 27 47.45% women left ni 32 68.09% dona takwa na zita jama igeresha kwa 70% no gona tarere ta president agage tena 60%. Dikana mwanyita todo ogitara ukura uikiwa iteshia governor uikiwa iteshia senator na sia women left itoe ha muna uga ate 70% tare imakiai no that get na maybe 60 o todo oraiga ate governor mara na 61% governor by 29 is in the men 57 yes women rep 68 ogirora kogo average re ni sanoka ki nego kana kuhererie 70 doka 70 ni 61 57 and 68 so average is 60 nego kasi kuna nyetere maybe president will improve kuma 54% to 60% yeah we're gonna trade emphasis ya riri buku tuona rejected atatia rejected ile kugana tatuwe pamoja na kula mali diona kama ina umilio munene mangirehe red counties ishi red counties ishi na ona ishi swing counties hadigana emphasis ile nene mheshimiwa tangu kutundu na president wa mwene ujiruka kiabu hiki agana kuna makile magiri na le mero banana hado ha matura mage mena baggage na conditions hiyo magamu deni ona leke tena de rashirai no le nema na gole ki madhafu ya kuga 1+1 we right todo ogiugate trali ohoro wa kura about 1.1 million ile sieja na kushimobilize na raidi mono na shumere na unlike resources na resources iko si hodo mono todo resources ni actually on hatire resources nyingi todo hivyo wenyewe ni vitu eko mtamu na damu tumawe haya na nitureko wa weekend no by the way niturasha mania nake na ocean wewe radwa no le point yako no haya kugate ishi sia ku mali wishi swing count na target count re na bias yo na equivalent almost na shi in the core count todo no worry kan yatire atini hale nige requirement yegi nene a constitutional requirement ya ko reflect the national image
na hii maybe odomwe mwega todo na gukoro menye in political leadership odogolia wa siasa todo president ni mutogolia wa bururi we wothe ri hena bata muno wiroyo ukoro we mugayane ati guku ko counties ici tureta our own counties kana tudo ri if we not to take mobilization that number ourselves to take swing counties na to take target counties together at the end of the day president agithiko gutha 70% yake hali ya bereri akoro arame gutha badu akuwete bururi yoga hamwe nake wothe together akirugama hali ya which is actually a constitutional issue ya gutuika ati representation ya bururi nironekana kuringana na thirikari yake ora ikitete uri hiana nigetha ona akiona wathani wake tondu kuri ona tumaundu tungisikiri ko ri tuthiaga tukoimira o haria gatagati-ini na ungeje gukorwo ningi wina kamwe na kamwe kona ati taharari na strategy ikana mubango muikarire na ugacirirwo ati wako ma sideline wako gatigana na ona ni tugothie tutari na ole riu then no yo ni point very crucial ani agania muno mweci mwani gwacoke kireki hena two reasons why he has to move out. In fact, one, the constitution requirement here 25% in a certain county. Maybe counties. You never know. Ogiago because of land you have kwenye county issue. Or no, she did tell it. What is second round? What's the number to have? What carry? Okay, let's say what is going to be 50+1. Well, the discussion Italy that because to the mawakili. Sikogu wali plans you. Natoro na mawakili. No, na kete point tone dera kuni ageni ya muno. Aspect ya ukoro tugali tega president kulingana katiba is a symbol of national unity. Ati no mwaka uta president woni bia dwatiri. Onoko mutinye dete. Ni ndemu dete na ndira mukinyira. Whether ndemo wodura kana muti godura todo nakagwe todo manake ekite between mwaka wa 2003 na 2007 angiko adama votaga pure on the basis ya maendeleo utiagire mudu onomwe wagira kunyuri atekire development akigone aspect ya siasa hawe kimero arigago na beje karagade ko gai adama aro ana gote matire de todo ariri economy ya kusaka 7% growth per annum. Oko nitakuwa ina free primary education. Tosha na shia Central Province shia hayagwa free primary education. Nodo makia koro ugu. Nodo aspect ya itawa political aspect of it. Wako mweneji wega. Ate, onoko na menya jeru itika ago dura. Vyusi shere. Onoko na menya mudu mwainda ago dura. Mwiki yau, ado magena aspect ya trili. Onatoa kuigira, hena aspect ya. Number 2, nigimira sokoko na trili. Hena other issues at trili. Mudu centro agyo wiki agituminiki. Hena aspect ya agidura no. Ya transport itumika issue. No modore yani. Oya ni modore de wedi wiki ya Kura. Kogo manya hena adogura ni helo agire gotaje. Modo wa wodura ni odwa logistical issues. No na wodure. No ogi. Udurana no udurana. Ata inze mwanene ka sense kugere gukinyira aduze todo dumenya gare kure kuma. Na uyenga ni idage udura ta ukisire diwesi na togi karade ni spectacular nigo kakani maini. Na ni adozi yoto abire kudanya mira. Na mira by the way ne kote very hostile kuri idu ko kuri iria lunyanga. Ma to dura. Ko wore like president tumu itekeri agruka kila mahali. Okay, thank you. Kuna tukatele mheshimiwa todo wanaikorodino wabuke. Ate todo murona ta muheigo igotini na nyumo keheka mo ikarabuke ino senate na dino wa national assembly senate na national assembly nyone dero ra mundu wetagwo David Dide etumanake na mutaga dei na muta no ajira ne agioka na twage agya na jonya gwetone karo chirishi yore oke tumurikiririe wega tondo riri kuragwo ukahaha ukaha mera-ine tushirireho ndeuria tiriri mweri 17 angekorwo mwena wa opposition turonire conditions iria iheanitwo ni muthuri former prime minister muthenya wa ira akiuga ati maundu maria heanite agikorwo matikoimbwo tutigari githurano number 2 ukoria tiriri Supreme Court edoigire IBC ethondeke githurano no ngeugire muri mukaria nao ngarigo tiriri kiundu giki kia president ligine kinyisho twagweta 60% kono hiano aikorwo etugitana mathafuma uno thuthuria wakwa ero kugwo ni mudage ho no akiria juria ndiratumiriria njira yana ate
Jato mitoni mundu gwika for my own interaction investigative journalism. Yes, ati self determination muturaga mutuhotaga no indo akura na ithuĩ nĩtwegaya nĩmwĩharĩirie ũndũ ta ũcio wenda tũciaragio kĩmũrĩ-inĩ ũrĩa roirio ngĩũria nĩmwĩharĩirie ũndũ ta ũcio atĩ tutigathie githurano ona nitwarega wathani wanyu o uguo muramemio ni abunge amwe na mung'ethaniro ati tutiguka mwali ona munene wanyu maundu mere wa mbere ni ati tukiandikaga tiveno bunge ikumire na niguo na ndeto icio cia gwetwo na nĩndĩretĩkania na ndeto ya itũmi cia gũkorwo president atakurora kura ici citũ nĩ tondũ wa rĩrĩ wa mbere gwĩkĩra 50+1 nĩ kuga atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ mũndũ agakorwo agĩathwo nĩ karũrĩrĩ kanini ati rũrĩrĩ wathane wĩna andũ kura nini tondũ no ũbange andũ ũrũgamie andũ kũu na kũu ũtigwo na andũ 20% no aya angĩ mathiĩ na 18% wathane nĩkĩo twĩkĩrĩ 50+1 no nginya ũgĩe na nuthu ya andũ arĩa maraikia kura nĩguo ũgĩe na mandate na county tugicoka tugikira county cio nuthu yacio twaciĩkĩrire nĩkĩ nĩguo president ndagaikare o kwao tari uguo turarora mathabu maya tukona twina milioni irathio mugwanja no ikare o kwanyu uge gwitwa andu a nyumba ya gikuna mombi na ni majiganite kujingeria state house tukauga atiriri ona korwo ingi ucio ni muiganu ri bururi tu wa mugikuyu ari wiki no nginya ona andu ari angi ukorwo kuo guothe tukarehe county iria makiria manuthu 24 of them ukorwo na 25% kuongerera uguo senators marauga atiriri presence ya president ikorwo bururi-ini wothe kiria gigacoka gigagĩũka atiriri haha niho ngwiciria ndĩ no haha Kiambu ndĩ ya bukano wa Murang'a no Kiambu ndĩ na twathomaga na Kinandi university na ndeto cia ndĩ-inĩ cia nĩ mũndũ ũkoragwo na ũthia mwena ũcio ndĩgũkĩra kuga atiriri haha rĩ tukiandika county ici 24 rĩ nĩ ndĩ tuonete mbere koguo ndaramũkire handũ aratu surprise nĩguo tweherere kĩũndũ kĩu gĩa kuga mũkĩrĩ aingĩ gũtirĩ hĩndĩ tukamwatha tondũ mũgũtũra mũikagia kura mũgatũhota tũgĩkĩra atiriri ona tũgĩathana rĩ no nginya ndũrĩrĩ ingĩ ikorwo haha na nĩcio mũnene wa bũrũri athiĩte akongania na akongania makĩria koguo gĩthiĩ kuga nĩ ũkũgaya bũrũri rĩ nĩ haha ũragaya ngirĩtie ũrore mũbira ũrĩa hana wambirie kũhũra ũrĩa ũrahũrwo koguo ngenda ũkiuga atĩrĩrĩ ĩno gatiba ĩcokeirie ndĩ ona tondũ nĩ tũkwĩgia na mawakiri maya mangĩ anja ndĩ ĩrĩ o haha na arĩa ũcoke ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ haurwo nĩ haku ũrauga ũkũrenga hakwe hatarĩ haitũ ta Kenya atĩ ũrenge ũthiĩ naho Kenya sa unitary state yakwĩrora acaria thĩna mũnene mũno ngenda kuga atĩrĩrĩ ngenda kuga ũhoro ngĩrĩkia kuga atĩrĩrĩ Senator Wamatangi maumĩrire 86% Kiambu ona ndio tumirire 86%. Ni 86 kama umirire anini 84 yani 84. Era kumuna haha nane ogoda na huipwa nyita haha. Nyandarua tumirire 86 ri. 98.9% ya andũ arĩa maumirire ndawagwa maikirie Uhuru Muigai kura. Hatiri handũ citũ ciatingiarire 99% kura citũ ciathire harĩ mũnene wa bũrũri. Waumira rĩ gũtirĩ mũndũ atũkuhĩrĩria Nyandarua na noguo tũgũthiĩ gwĩka ũndũ ũrĩa kũkĩrĩ nĩ atĩrĩrĩ haha nĩ ũhoro wa andũ maumire nĩ ũndũ wa kwenda bũrũri na tũrahoya kura kona ciothe kuma kũrĩ ndũrĩrĩ ciothe tondũ mũnene wa bũrũri ti mũnene wa Mũgĩkũyũ nĩ mũnene wa bũrũri wothe koguo tũracaria wendo na kũrĩa kũngĩ nĩguo tũke tũrehe ũkũria nginya kũrĩa tũtane na no ya kũnyita atĩ nyũmba ya nene honguo rĩ ona ithuĩ tũrĩ haha tũkamenya atĩrĩrĩ tũtuo no nginya twage to no nginya tũgayanwo nĩ andũ aingĩ ũguo no nginya tũheane njĩra ya mũnene ahote gũhathana wega. Thank you Senator, less than a minute ukiuga ũhoro juge miario ya date miega na nigukorwo ngiandikira DPP umuthi ndore wetha mundu ucio ni akiritie njano na kana he undu angioerwo ikinya shwari ciugo icio ti njega na cirehe ngaiha na
ni akoyero ikinya rya kiwatho nigetha amenye riu ni akiritie njano no njuge ati one riria Uhuru wa Kenyatta mena munini wake Ruto matira tothereka kiama gitagwo Jubilee igwa retwari in parliament aigia those members of parliament maregaga tondu matiumaga selfish interest cia no riu ni hindi turona gifata tondu waki tuna members of parliament kila mahara ko tutire na members of parliament kila mahara ugu andei marauga tuwarukanie bururi uhocio ni ngiranyitekana no ndota kunyitekana tondu athi kwari tukamera ari ati kwanyu Nyanza uyu member of parliament thank you atiriri kubitiriha ni kwagaga cira mwega gikuyu-ini wakorwo ati mwihiti andu mathia makiuragia nguku kagwo ari mari hihi rita ri tondu mwina uingi mbunge na thiini wa senate na mwina andu manaikorwo kuo anakorwo kuo akioni na aria angi manakorwo kuo akimenya na aria angi ati siasa rugongo ruru ni kuhurwo ire cia matuko meguka no ti cia kuhoya ugitiriha onako no second thank you Kenya nyambe njuge horo cio wagwetwo na ihenya wegie mĩario ĩrario nĩ ndĩ na nĩ wega twĩre eroreri a Kimuri mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ti horo wa maheni andũ a NASA mĩario ĩrario nĩ ndĩ nĩo makoretwo makĩaria othe ũcio nĩguo mũrũgamo wao na nĩ maraigua na gĩthurano kwĩna ũhũthũ matigathiĩ na actually matirenda gĩthurano wĩra ũrĩa mararuta thaa ici matirĩ campaign mareka andũ a NASA marathiũrũrũka rĩu makĩgeragia kwenderia andũ Kenya guoya na kumagayukania na kugeria muno guthukia IEBC nigetha githurano giekwo target yao ni gigekwo na giekwo maigeti kiega na makorwo mathukitie andu IEBC nigetha macoke marekana na kio macoke igoti-ini maundu meri wana ihenya ucio aliguo mubango wao tondu noguo marekire rita riri watho wa Kenya ni clear thina wakati beno win hawa derito yari yakuga ati ni makaga ya Kenya mahure bica ya na ihenya na thutha kurari na andu maretagwo MRC ungikinya ikinya riu wakinya ikinya riaregana na katiba na mawatho ma Kenya koguo hindi wewe wi criminal no atiga gutuika muhuri wa siasa koguo kundirwo nawe kiwatho wa keri ni kaundu gaka kegie ati nimegukigaya na ni nyendaga kwaria uhoro ucio ndi clear ibiri gukorwo ati ithe turi agikuyu tondu kumenwo kwa mugikuyu kana mundu wa Mount Kenya ti hindi kwambiriria na ndukahenio ni mundu tukorambiriirie na nguruwe na rathondekero ya NASA kuma tene ni gukorwo tukwena merio ya gutumenereria na kugeria kuonania ati tuna apology toguo ni kuko tukimike na niguo kionye kugita haha kiaria ati gutiri na apology tungimike tondu uko turi ingi na tondu uko niturikagia kura na njira fulani ona ratha ici tondu ino ni miaria rumena na twira andu itu ithi gutiri apology tugukorwo tukimike orona hanini tuguko by right tuciaritwo ta Kenyans na andu aria angi na koguo angikorwo hihi mukurigana na siasa ici manageria guthondeka marageria kuonania ati magakorwo mariki tondu ithuĩ tũrĩ aingĩ kana tũraikia kura na njĩra ĩno nĩguo tũgaikara gũtirĩ guoko twetereire kũgwe tũrahũra kura tũrahũra ciago citũ especially andũ a Mount Kenya rita rĩrĩ twĩ kĩndũ gĩkĩ na tũrorete mbere yes kamero hau Yuma tabarĩra ya Kimuri mũthenya wa ũmũthĩ tuma na Senator Ngogo wa Kang'ata na njono ũkĩhandũ hapa atĩ nĩ ũkĩrĩ huipu to nginya ũkĩingĩra rataku hago paka ga na mheshimiwa Jeremy Nyang'auki ni mbunge wake ndio mwana kansula Esther na kugaithia muno kura kipindi twaje na marero na Kimuri nige Senator Kimani wa Matangi na Senator wa Kura mwena wa Kiambu ndio mugie na ihinda tuone nawe hwaine kumara ya tunano kunya rarita tuna professor na jiguaga Michael Jegakiuga ngai amurathime